Atumia nginya youth. Mamuri marĩa nginya- mothe ndĩrona Shebesh aheanĩte. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ campaign. Ona niĩ ndĩrekĩrĩte billboard 9 Nairobi ĩno. Ĩyo nĩ campaign. Ũguo Ndũngiuga kũu mabuku nĩ- wĩra. ndũngiuga aca, ndũngiuga kũu nĩ kũrutĩra andũ wĩra na warehe mwaka wa mũico wa Kũrendio mũrendia siasa. Mũrendia guoya wa ũthaka. Rĩrĩ rĩrĩ mwathaka niĩ njugire beauty and brains nĩ wa Ngũi wa Ng'ang'a na leadership. Tũkehe faith. Tiguo? Tũkehe faith. Na Tondũ ndagĩka citũ nĩ- Maiko, he kaũndũ itekwendaga kore tũtanoka kũrĩ bĩithi atĩrĩrĩ, onakorwo Jubilee nĩ yahotanire 2013, nĩ yahotirwo tondũ angĩkorwo gavana wa Nairobi arĩ wa ODM na GDP ya bũrũri 60% ĩ Nairobi rĩ, ĩtikuonania nayo nĩ yahotirwo tondũ angĩkorwo nĩ 60%. Rĩu korio atĩrĩrĩ, atĩ Kidero rĩ, ndareretĩkia atĩ nĩ mũkũmũhota tondũ nduthũrano na ũrimũ ũmwe tũrona mwĩnaguo atongoria a Nairobi. Kidero no kamũhota? Ndĩ mũtongoria wa Nairobi na ngauga atĩrĩrĩ, hau no nginya tũrore, no nginya tũharore na nĩma. Na kwĩna andũ atĩ matarĩ na Na nĩma. Thĩna na Na nĩma. Kidero. Na nĩma ũguo ũrauga rĩ, na nĩma ũguo ũrauga rĩ, ũguo ũrauga rĩ, nĩma na twĩ kĩama-inĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũrora handũ hau mũno tondũ o ũrĩa kwarĩ na Jimna na Waititũ twathaka, noguo gũgũthiĩ rĩngĩ acoke na angĩcoka nĩ gũcoka rĩngĩ atĩ national government president nĩ Jubilee na governor atĩ nĩ NASA, tũgũkorwo tũkĩhũra tondũ wĩra ũcio, you see, wĩra ũcio ndũngĩhota kũbalance tondũ tũtingĩmwĩtaga maũndũ-inĩ ma rĩrĩ ma gũthondeka. Inyuĩ MCA nĩ mũkoretwo mũkĩrũa na Kidero kweli? Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta opposition na mangũhoya Ngai andũ a Nairobi mũtikareke MCA a Nairobi a kĩama kĩa Jubilee mathiĩ opposition tondũ mũndũ ndahotaga kwaria. Wauga gabara gaku nĩ karathondekwo, korĩa ũngĩ nĩko ka mwena ũrĩa ũngĩ nĩko gakũheo priority tondũ gavana nĩ wao. Toguo tũgerie mũno tũtigane na ngayũkana ici twĩ nacio kĩama-inĩ kĩa Jubilee Party na nĩ ngũhoya Uhuru Muigai Kenyatta o aingĩrĩre ũhoro ũyũ, a make sure onokorwo nĩ consensus, andũ matige gũthiĩ nomination tondũ ningĩ tũngĩthiĩ nomination kĩa governor he ũrĩa ningĩ hangĩũka rĩngĩ ũrĩa andũ matarenda. Gũkema nĩ tũtigĩtie ndagĩka 2. Na Tũthiĩ thank happy. you. Ngwambĩrĩra ũhoro wa atumia thĩinĩ wa Kenya. Ũrĩa niĩ nyonete ndĩ Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ, mũtumia wothe ũreyũkĩrĩria agatuĩka atĩ nĩ atuĩka tena kahinya, ena kahinya ta ũcio wauga kwĩna Ngiru, kwĩna Martha wa Karũa, kwĩna Shorei, kwĩna kĩ, nĩongagĩrĩrwo, nĩokagĩrĩrwo o rĩmwe akaringwo magathira. Twarĩ nginya na Waigũrũ, twarĩ othe othe arĩa othe mareyũkĩrĩirie. Ngiru arĩ hau, Martha arĩ hau, othe. Nĩ ingĩhoya ũtongoria wa atumia and especially arĩa me mbunge manyitĩrĩre atumia aya. Mũtumia athiĩ kũringwo magokĩra na nĩgetha na ithuĩ twĩna gũkũ nja tũkahota kũmanyitĩrĩra kũ support ũhoro ũcio. Na niĩ ndaingĩra mbunge ngakorwo ndĩ ũmwe defender wa mũtumia, kana nĩ ehĩtie kana ndehĩtie. Ta rĩu- Ndũngiuga ũguo ningĩ. Nĩ ũguo no tũkũmũ defend twĩke atĩ Ona ehĩtie. no mũhaka tũrore Ona tondũ aiyĩte. reke ngwĩre, ona Jesu nĩ ohagĩra mũndũ mehia na ndatindaga agĩcokera No ũcio nĩ Jesũ. atĩ wekire atĩ wekire. Ndũngiuga. No gũtirĩ mũndũ ũiyĩte. Mũndũ Othe ainũkie mbeca na aca, mabubu na othe nĩ allegations. Tũrĩkĩrie hau. Reke njĩkie oi, reke njuge andũ a Nyandarũa, reke njuge andũ a Nyandarũa, niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women representative na ti governor ũrĩa mũrerĩtwo nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa. Ndũgamĩte gĩtĩ kĩa women representative na nĩ thengio nĩ support yanyu ĩrĩa mũhete mĩaka ĩyo ĩna tondũ ngoretwo ndĩ mami wanyu tondũ ũcio ũngĩ nĩ athire. Asante sana, asante sana, na tũgũkinyĩria hau narua narua tũrore mawoni ma andũ. Haha twĩna mũndũ kuma Facebook aretwo Flos Tano Kago, Kago akauga atĩ atumia matirĩ kĩoneki ta arũme. Mũthuri aikarĩte onaga haraya, koguo reke arũme ato matongorie marĩ makorwo me kĩongo ta ũrĩa Mwathani Jesu akoretwo e kĩongo gĩa Arotoma. kanitha. Akauga Ng'ang'a wa Mũgo nake akauga atĩ Wambui Ng'ang'a ndirĩ ndamuona na maitho no poster ciake ndĩronire na hau atĩ ndĩraigua nĩ cithi ya Alice Wathĩka na Mwathani ũkana ndũgatũmane atĩ tũmũrie aratũraga kũ tondũ nĩ hĩndĩ areyumĩririe. Ng'ang'a wa Mũgo arauga atĩa? Nĩ ũndũ amwe ao matirĩ ũndũ mareka o ta ũrĩa ũmwe wa atumia acio akugĩte makugĩte atĩ maigaga kĩgĩna. Kĩgĩna. gĩa kĩũteti gĩa ũteti Crown Murigi akauga ũhoro wa atumia na ũtongoria thĩinĩ wa Afrika nduoyagwo na ũritũ nĩ ũndũ wa mĩtugo na desturi ya Afrika. Mire Wanjiru nake nĩ akenetio mũno na akauga atĩ ĩra atumia acio mathikĩrĩrie ũcio wa Nyĩrĩ atĩ ena point no nginya wambe wonanie ciĩko cia hau mbere na umere mathikanĩrĩrie o one by one. Na nĩ ũndũ ũcokeretwo nĩ mũndũ wĩtagwo Shiro Jackie akauga wasikilize huyo wa Nyeri akona point, turenda mũndũ ũingĩraga kila mahali tondũ nĩ aramenya mathĩna ma thĩiniĩ ti o athurwo acoke city atĩ wathurwo rĩu ũgacoka city na ũgaikara nginya ĩrĩa ũgoka gũthurwo rĩngĩ ta ũcio ndĩraigua atĩ no poster cionekanaga. Stanley Kimani arauga atĩa? Stanley Kimani akauga hau maitũ mtarajiwa reke kũbinge atĩ hau maitũ mũtarajiwa reke kũbinge atĩrĩrĩ mũthamaki ndonaga mahĩtia make na ũthaki wake wonagwo nĩ mashabiki na referee. Catherine Muthoni arauga atĩa? Twathura atumia inyuĩ athuri mũrĩthuragwo nĩa na mũtirĩ na tyranny ya numbers. Tucoke haha na rua tuone atĩ Kahunya Ann arauga atumia kwanza nĩ mainũke othe magaithĩrie cia mũciĩ nĩguo kwerwo ti niĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ann. Joe Mariga asante sana. Maureen wa Kiarahu onake e mĩtambo-inĩ. Edwin Gojiri akauga atĩ tell team Nairobi they will not make it, the whole team has no morals, no good for future generations. Ti niĩ nĩ arĩa maramũ support kũrĩa nĩo marauga. Francis Godi asante sana. Ati tugacoka tugoka kwĩ Wanjohi TG akauga atĩ we ara propose atĩ county first lady akorwo no position ya women rep na inyuĩ angĩ mũikare kando hanini atĩ tondũ we nĩwe ũgũkorwo akĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Twĩna andũ angĩ aingĩ matũtũmĩire mũrega asanti sana na mateta maku nĩ maiguĩkana. Kwĩna mũndũ ũngĩ gwĩtwo Joan Shi Kĩgwa na angĩ aingĩ Gab Waini tũtingĩhota gũthoma ciothe nĩ nyingĩ mũno. Francis Godikabu akoiga ithuĩ tũkoragwo wĩra mũthenya tũrona tũrĩ o wĩra-inĩ no twende kĩmũrĩ ĩcokagĩrwo hwaĩ-inĩ na nĩ mĩbango ĩyo ĩho mũno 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 ya kuona ũrĩa ũhoro ũcio ũgũka tabarĩra ĩno ĩcokagĩrwo. Robert Kĩarie akauga atĩ women are their worst enemies themselves. Nĩ mawoni ma andũ matiganĩte thĩiniĩ. Na Joan Kĩgwa akoiga what a man can do a woman can do better. Ye ona Ciro wa Kĩgwa noguo arauga na Ciro wa Mamu nake arĩ o mĩtambo-inĩ wagecika biũ asanti sana na nĩ nyingĩ. John Jugo Matara nake arĩ o kuo na nĩ ingĩ mũno na tũcokerie atumia nĩ matwĩre kĩrĩa kĩgiragia mage kũnyitwo mbaru nĩ atumia arunao. Gĩkĩ kĩu nĩ kiugo mũrĩcokia na nĩ ũĩ ena kĩgomano kĩrĩga kũrĩa Bomas. Yes. Kwĩna makĩria ma atumia 4,000 no ithuĩ tuonire tarĩ o ndaci mwainire mũtiumire na ũndũ mũgima nĩ tũreria maũndũ macio rĩrĩa mwathiĩte kũrĩa Bomas nĩtũrĩmwĩta na noguo Mwangi wa Kanopĩ kũrĩa Zimama nĩ arauga atĩ na kũingĩra media na gwĩtia kwaria media-inĩ rĩ it is a big step forward. Koguo nĩ mwakena maũndũ marĩa mangĩ rĩ rĩu nĩ mwatũcanũra mũno mũno. Rĩu mũthiĩ muge atĩrĩrĩ rĩu tũgĩcoka haha nĩ hena kĩmũrĩ na nĩ twamũhe ha kwĩitũrũra na marĩũka rĩngĩ rĩu tũrĩrehe timu ĩngĩ nĩguo mũkĩgĩe na mweke wa kũmarora na tuge nĩ thengio mũno. Thengio mũno uma mũthenya wa gatatũ tuma na atumia mau no tũwĩre nĩ mũirĩtu na inyuĩ mũrĩ o mau na ndona nginya amwe nĩ grandmother ĩtiguo karĩ kaĩ mũkũrakara nĩ kuga ũguo we nĩ cũcũ I have a grandson. We you have a grandson. Wewe na kĩ? Granddaughter. Haya, we na granddaughter. I have a grandson. You have a grandson. Now you have a son. Kũrathimwo nĩ arĩa makuaga monete ciana cia ciana ciao. Thank you. Thank you. Tuma na Nancy Mũrage akĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Mathĩra na kĩama kĩa DP. Thank you mũno. Tuma na Philomena Wairi Mumugo kũrĩa Nyandarua akĩrũgamĩrĩra kĩama gĩa PNU, tuma na Wangũi Ng'ang'a akĩrũgama gĩtĩ kĩa Nyina County thĩinĩ wa Nairobi, na Faith Gĩtaũ akĩrũgama gĩtĩ kĩa Nyina County thĩinĩ wa Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee. Nĩ twakena Michael. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na nĩ twakena nĩ ũndũ ũguo mwakorwo atĩ mũkĩaranĩria na ithuĩ, na nĩ twakena mũno nĩ gũcera kwanyu gũkũ, no tũrĩ mwĩta rĩngĩ na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ maingĩ. Na kũrĩ inyuĩ inyuothe eroreri aitũ nĩ tũkauga ngatho nyingĩ mũno na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ kuma ĩrĩa twanjĩrĩirie. Nĩ tũgakorwo tũrĩ o haha mũthenya wa rũciũ o rĩngĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na ũndũ ũmwe tũgakorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ ma Senate. Kwĩna gĩikaro kũrĩa Mombatha, na nĩ tũgakorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ o ta ũrĩa kũratuĩka atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mama county kana women rep, atĩ gĩtĩ kĩu gĩkorwo gĩkĩeherio rĩ, noguo kũratuĩka gĩtĩ gĩa Senate gĩkorwo gĩkĩeherio. No rĩrĩ, we mawoni maku nĩ marĩkũ? Arĩtwo niĩ njĩtagwo Michael Njenga, tuma na njamba ya wĩra Ndĩritwa ihũra, na nguga atĩrĩrĩ, ũngĩremwo nĩ kũratha na mũguĩ ndũngĩratha na njoya. Oneho mũgĩa na ũtukũ nĩ mũthenya, nĩ mũthenya atĩ mũgĩe na mũthenya mwega na mũgũngĩrorĩma gũkumia, na mwathani amũrathime. Asante.